Amen. Bado moikata. Makanta tuhinge murango tukemoikata mwamu mukemwakora mundu uramubora hari. Hamwe na thirikari ya Kenya. I officially announce. Amokira Ugosi song officially launched in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Asante sana Papa Askofu. Amen. Na tumeshukuru. Asante. Amen. Amen. Thank you. Kwa dakika moja kwa sababu sitarudi hapa niombe hawa waimbaji. Okay. Lekea ide hoere aini amwe na ale othe megukita jaria kirathimo iguru ryanyu na nichoikania kumurathima twasamania nawe na kuu toni ndi murutu wa biashara riu wasamania nani rujitare Bishop Juguna na nindicokagia ngatho nindakena rukana hetoke ukangeithagia na nichoikania ri kurathimaga wacha nituombe. Amen. Mwathani thini wa ritwa ria Jesu. Yes Lord. Nitugukumia na tugucokerie ngatho wewe kaina gutire ngai ukiotarie tawe thakio ni tondu wa muthenya wa umuthi tukilaunch rwimbo ruru rwa rais ngai wakwa na ngai munene gatagati-ini gaitu ni kuri na aini angi mareya mbere marambiriria kuina angi maturite mainite angi ni kuyukiriria mareyukiriria ngai ndahoya na muthenya wa umuthi wewe kurathima ngai umarathime wewe kwambararia kiheo urambararie heo ciao eci ngai urocihitha miturire yao ngai uromihitha maundu-ini mao ngai uromahitha thiini wa ritwa ria Jesu ngaria kirathimo kiria gitari kĩigwo thutha nĩ kĩaha ona kana maithori ngai witũ na tondũ nĩ ũheanaga iheo ũrutĩre iheo ici ciothe ci thĩinĩ wa nyũmba ĩno andũ aya aku ngai ũmatheremie andũ aya aku ngai ũmatongie andũ aya aku mahe indo nyingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu no kũrĩ na arata mena biacara na biaini na nĩ megũkĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ kũrĩ matindaga mĩciĩ matungata bamĩrĩ ciao no megũkĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ ngai ndahoya nao marathime no meke maũndũ mega we ũtarona kĩrĩma kana nduma ũkĩhingĩire kanĩro mĩtũrĩre-inĩ yao na matũre makũgocete na makwendete ona makũmenya wega nĩgetha meke maũndũ manene na merũgamie mĩtũrĩre-inĩ yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Back to MC. Asante. Juragio guo thirikirisia agabanda-ini ari ugo kago ari BP stage au no ngoragwo andu aingi ni manjoya kago guhora uguo customer ngura thwiti netha na hinya wake ngari netha na hinya wake ngari ndukone hinya waku netha na hinya wake ngai netha na hinya wake ngai ngurai thwiti ngurujua. Asante sana. Thank you so very much. Thank you. Nage onake ngai ne athiaga uguo agatwara irathimo kuri iri. Imagine ukege toka ngiri thano ngai na wendagia thwiti ngai. Nake ngai onake ne ageragia i. Asante. Karibu sana Mr. Wonderful. Asante. Thank you. Ndakugeithia murega. Geithikai. Asanteni sana. Njũĩ Karangũ wa Muraya na njũkire kũnyitĩrĩra my sister Lois not Tinaish. Ici githĩ ndiaheo. Ici nderwo nĩ cia kĩratũ na kĩ? Nĩcio twendagia. Nĩngwenda gũgũcokeria ngatho mũno. Nĩngwenda gũgũcokeria ngatho mũno tondũ ndimũĩ mwanake ũyũ. Na niĩ ndimũĩ na ndirĩ ndamuona na Ngai nĩ mũnene mũira wa ũhoro ũcio. Akora harĩa anjĩra auma na kĩheo gĩakwa na kĩheo kĩa Lois. Na tondũ nĩ arenda gũthiĩ anjĩre Peter amũhe ndagĩka 2 cia kwaria. Na nigetha umenye ndagika cia kuma haria nginya haha
na ndari na karamu ndangĩahota gũkorwo andĩka rĩtwa bahaca-inĩ ĩno cia kuonania mbeca iria ciĩ haha thĩinĩ akũreheire ũũ. Korwo nĩ kũhenania kũhenanagia nĩ angĩahota kwandĩka o hĩndĩ ĩyo. Rĩu nĩ tũkũmũrorete mũno harĩa na mũtungatĩri Mbuna wa Kĩmotho kana ũhoro ũcio aheana nĩ wa ma. No nĩngwenda gũkwĩra Ngai arokũrathima. Na tondũ nĩ woka kũndathima na niĩ rĩu njĩtĩkĩrie kũrathime nĩgetha wĩra waku wa kwendia thwiti ũthereme. Ithe ti wega ndĩmũrathime tondũ niĩ ti nĩndĩramwĩrĩte ĩke ũguo, no mũnjĩtĩkĩrie tu njoe namba yake ndĩmũrathime o hanini, njoke ndathime Lois nĩgetha ngiumagare na ũhoro ũcio no ũgũkorwo wĩ mwega. Kĩrathimo ta gĩkĩ nĩ tha na hinya ke Ngai-inĩ, tha na hinya. Tondũ tũramũteithĩtie athĩni andũ a Ngai, teithagia nginya andũ arĩa me mbia ikahũrwo maita. No nginya Ngai mwĩbundithie, no nginya mwĩbundithie. Ona Ngai ti mwagani na nĩtũtwaraga indo citũ kũrĩ we. Rathima Ngai ona andũ arĩa menacio. Arabu nawe rĩ ũkĩmenya ndĩ mũtungatĩri na ndĩ haha ũkĩruta gĩcunjĩ. Tũgĩthiĩ na indo ciothe ũkĩhanĩte rĩu atĩ we Ngai ũkĩra. No nginya ũmenye onawe ũrĩa ũgwĩka. Tiga asante nicho nĩ warathi mwega mũno nĩ wonderful. Ũkwenda kuuga mwanake ũcio etagwo Samuel Karanja, no njage kĩndũ kĩnene ingĩmũhe, no niĩ rĩu niĩ o hingo wĩra ũcio ũrutaga wa thwiti na no ngũka gũgũcerera mũthenya ũmwe. Nĩ ngũka gũgũcerera nĩgetha thiĩ ndĩmuongerere gacitoko tondũ nĩ wega mũndũ ũretũma. Na nĩngwenda kwĩra anake a thikũ ici arĩa othe mekuo, nĩgua Bishop anjĩra rĩrĩa ngatua gũka ngakwĩra andũ othe nĩ magoka. Nĩngwenda kwĩra anake arĩa mekuo na airĩtu wĩtũme tu, mũthenya waku no ũgwĩka atĩa, no ũgũkinya ĩtiguo. Na kaũndũ kamwe mũtoĩ kĩrĩa gĩatũma hutio nĩ thwiti mũno nĩguo Ngai. Nĩkwenda gũtakwĩra ini ambĩrĩria gũka rĩu ndarangaire atĩrĩ Mwathani Thamaka. Kĩrĩa gĩatũma hutio nĩ thwiti ti ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ. Tondũ kũrĩa kĩrĩa-inĩ hĩndĩ ĩrĩa gatuka karĩa ndaigĩte andũ arĩa manjũĩ ndĩ kĩrĩa-inĩ, ndangĩraga thwiti kũrĩa Stage Market na Kamũkũnji nganengera anake, ndarĩ na anake ta atano ndanengerete na karai. Rĩu rĩrĩa rĩothe kwĩna mathiko mathiaga kũrũria kũu makona mbeca tũgoka tũkagayana baita. Ũcio nĩguo ũrĩa ndarutaga hĩndĩ ĩyo. Koguo nguga Ngai wa muoyo akũrathime na ngiri icio 10 ndagwĩkĩrĩra icio ni ndakũhe ũthiĩ wongerere stoko, ndakũhe wĩte ndio mũndũ ndakaringĩke. Ti andũ aingĩ memenyerete kũnyita mbia ta icio mũthuri na tĩronjigi weka. Ndamũnengera ngiri 10 ciĩ mbeũ nĩgetha athiĩ agũre stoko nene, na mũthenya ũmwe o wa wiki ĩno o nĩ ndoya namba yaku nĩ ngũgũcerera nĩgetha nyone ũguo wĩkaga. Ngai witũ arokũrathima. Kama wanake. Ndiye usoka okay. Alafu siende kabla sijakupea ruhusa, umesikia? Mimi ni manabii. Naweza kutabiria. Kiko mwanake wao wendia thwitira yo ngiri 10 Lois lero ena igongona mutikiwe kana ngwarathimwo. Mutikoyonera magania ma Ngai. Ati ona Lois kuheo mbeca nĩnda na hinya ke Ngai-inĩ. Ngai akũrathime thirĩ na ndeto nyingĩ Lois nĩ ngwendete. Nĩ nyendete kũnyitĩrĩra andũ aitũ na kanitha itũ. Nĩ Ngai mwega. Nĩ gaka nĩ gatũmire rwĩmbo rwakwa rwa kerĩ. Nĩ gatũmire nyume gũkũ thiĩ Mombatha tu nĩgetha thiĩ ngaingĩre video-inĩ ya rwĩmbo rwakwa tondũ kanjĩrire Karangu no nyende ũke tu ũingĩre rwĩmbo-inĩ rwakwa. Na ningĩ mwĩra ndikwenda ũndũ ũngĩ na ndikwenda ũndĩhĩre nĩ ngũka nĩgetha tũkũ support. Tondũ bata witũ mũnene ti kũraga cioneki, nĩ gũtũma cikũre. Na tondũ na inyuĩ harĩ no Ngai no aramomberaria harĩ kũrĩa Ngai aragũtwara. Tiga ũkenaga rĩrĩa andũ maracoka, kenaga rĩrĩa andũ marabarara, na ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa tũrawinĩ tũrĩ aingĩ. Kana itiguo nĩ kũhe nyingĩ tondũ ndĩ na nyingĩ, no nĩcio ndakũhe ti thirĩ. Kaĩ gũgĩcokaga nawe wĩtenderie ndeto icio. Ndeto icio no agĩcitenderia ciana ta igũtenderũka. Na Karangu wa Mũraya nĩ atũhe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 10,000. Ugai arathimwo. Arabu 10,000 tiri ithano Karangu ambe ũcoke haha ũka baba ũka. Nĩ sawa na andũ akĩheo nyingĩ Ngai. Ũheo ithano ũcoke kuongerera kĩndũ kĩngĩ. Ithano sawa Karimu.
Nagi we wagetiga gakara kuthire cibira ku. We muthuri. Kau timu yako eno karango. Kau ni kugura gya kuguragwo. Aigua karago muno uyu wakinya ikumi. Uka mundu wa Ngai. Uka nigetha ujire horo cio waigua nao. Ni wahitia Royce. Gaka karango ona ne ukagura mbeca nyingi. Royce njira atiriri. Kagure tu baba. Arafu uri nawe ri tu ugititio ni murungu ri ugicoka ugikia tena. Ni kwa wanu. Gwatu ni kwega at least ura. Waru no atengera. Akorwo MC ni ere sawa. Asa MC ni mwe. Neke kagurwo tu nigetha horo cio thie wega. Gire tiguo. Kagurwo tu 0706